Muthenya umwe tu thutha wa Ministry ya Githomo kuruguria wandikithia wa arutwo a Form 1 thiini wa thukuru cia gikiro gia kibururi, Mateta makonie mutaratara uri urahuthika gucagura thukuru ici ni wikirirwo nganja, aciari amwe makioneka kwaga kuiganira na thukuru iria ciana ciao itanyitwo kuingira mweri twerekeire. Patrick Wanyeki ni umwe wa aciari aria maratangika ni uhoro koni githomo kia mwari, akiuga ona thengia ya gukorwo ahitukite na makiria ya max magana mana ndanona mweke wa kuingira thukuru iria we mwene ecaguriire. Turacokire kuona etetwo cukuru kunene muno mwana wa Ukambani na gwiciria ni national schools ici cia upgradeirwo. And one, very disappointed, and as a parent also, we were very disappointed. Ona thengia ya thukuru uyu gukorwo ri kuraya, Wanyeki arauga ndangitindikiriria mwana wake guthomera ku ateyendeire, kuona undu uyu waya gugathararia maumirira make ma githomo. Tariu ndagika ino ni thirukite thukuru icio, especially icio athurite. Gukimatigira result slip and the living certificate that is certified on cukuru tukionekana hihi niegukionaka mweke thukuru-ini icio first choice iria agithurite. Kuringana na James Shira uria ni mutaaramu wa maundu makoni githomo, thirikari yaruguririe wiyandikithia wa arutwo nenda-ini irongoreirie kunyihia ciiko cia aciari kugura mieke mathukuru-ini, no ningi mutaratara uyu ni ugumirwo ni mathina kiondorita maria mabatie gutangikirwo na ihenya. Mwana to uyu ri ni wa guku na nyina ndangenda thie kundu ta Mombatha kana Githimo ni kuraihu, no system iyo ite thukuru ici ciothe ci hamwe. Koguo ri icio ni undu umwe wina system, na nikio njugaga atiriri aria marathondekire magiro guikara thi mandike mathina macio mothe moni uria mangiota gwika atia kumeimprove. Ihinda-ini riu ni atarite aciari kwaga kugia na wagagu, akiuga kwaya gukorwo na mieke mathukuru-ini mamwe ma maria arutwo aya macagurite. Riu mwana tocio etetwo cia ndeguthie, koguo ni vacancy. Headmaster ni meritwo mandikirie ati ciana na citineka atia itinoka macoke returns kwi ministry. Macoke kwi ministry ri he opportunity hetwo aciari mathii maikie application thukuru iria cimakwiririe. Aciari aige mari na guoya ati nyingi cia thukuru iria ciambateirio ngathi nginyagia gikiro gia kibururi itire ciagacirithio kuigana. Ni national school na reto atu. In fact, wakinya kugure, the infrastructure is very different, very different. I wish the nimabete kume upgrade, yes, naretwa, but also na infrastructure. Thukuru mame upgrade ikinyirira ikiro cia national school. Angikorwo ni undu wa itumi itiganite mwana no nginyagia athie thukuru iria etitwo ona atari imwe ya iria ecaguriire. Shira aratariria ati haha muciari na mwana marabatara kwaririria mbere ya ikinya o riothe. Aracagwite guthia alliance niguo ndanahota gwika ati riu egwikwa ati mwana ndarikitia guthoma no mwaka tumucaria alternative. Koguo counseling ya muciari na ringi ona mundu profession amwire atiriri to mwaka uthia alliance niguo hote gwika ati ugathi university. The ultimate goal kana undu twendete muno ni ugathi university. Arutwo othe aria marekire kigeranio mwaka uyu matanyitwo gukorwo makiingira thukuru thiini wa kiumia gia keri kia mweri twerekeire. Mihang'o ya kwandikithia arutwo a kirathi gia Form 1 mathukuru-ini matiganite igithiaga na mbere, makiri ma arutwo maya kwaga kuona mieke thukuru-ini iria o mecaguriire, aciari riu makihikana na mahinda gutigirira ni macariria ciana ciao thukuru ingi. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Uthiru Nairobi, Njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.